Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. So far ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Pastor Ben ũrĩa aingĩ mamũĩ Muthee Kiengei wa Watoria nĩ atiganĩte na mitha ciake kanitha-inĩ wa AIPCA, na thutha nĩ arakorirwo agĩtabania igongona rĩa Thanksgiving na igongona rĩa mwambĩrĩrio mwerũ rĩrĩa hete rĩtwa rĩa Genesis, na nĩ atarĩirie gĩtũmi gĩa kuma kanitha ũcio. At the same time nĩ aratarĩirie makinya marĩa akinyũkĩtie, kana nĩma nĩ ahingũrĩte kanitha wake kana no maheni ma nyamenya. Video-inĩ ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩrora some clues iria ironania Muthee Kiengei ahota gũkorwo nĩ ahingũrĩte kanitha wake. First nĩ igongona rĩrĩa arakorirwo agĩtabania kũrĩa headquarters cia Kiengei Live Media, and he explained marĩa mothe matũmĩte atigane na magongona ma kanitha ũcio wa AIPCA, akiuga nĩ arahĩtũkĩire mĩambato na mĩhĩnga mĩingĩ mũno na igenyo nyingĩ arakorirwo akĩigĩrĩrwo. Agĩthekia arĩa marakoretwo magĩkinyia igongona-inĩ rĩu, nĩ arakorirwo akiuga atĩ we ndarĩ aiya mũhothi wa mũndũ, na mbeca iria gũkorwo akĩamũkĩra cia mbere cia mũhothi kuma kũrĩ ashirika 1-on-1 nĩ mbeca iria irakorirwo ikĩhothwo igongona-inĩ rĩrĩ aratabanĩtie kũrĩa Kiengei Live Media headquarters. Nĩ arakorirwo akiuga atĩ kanitha-inĩ ũrĩa wa mbere wa AIPCA anengagĩrĩrio ciringi ingĩ cia Kenya 3,000, akiuga kanitha ũrĩa akorirwo agĩthamĩrio nĩkuo arakorirwo akĩamũkĩra tũbeca tũingaingĩ, akiuga at least kũrĩa nĩ arakĩonaga cia Kenya 10,000. Nĩ arakorirwo akiuga atĩ nĩ ararĩ na kĩoneki gĩa gũtuĩka bishofu, na nĩ ũndũ arakorirwo akĩaria mũno, na ndarendaga atĩ gũtuĩka bishofu nĩguo akorwo akĩtunya mũndũ wĩra, no nĩ kĩoneki gĩake arendaga gũkorwo akĩhingia, koguo akauga now is the time to be a bishop. Ũndũ ũrakorirwo ũkĩmũrĩka ũkĩonania hihi kwahota gũkorwo ena kanya gake ga gũtũma etue bishofu. Lastly nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũkorwo ngĩkuota, akiuga what if we have a church where a hungry person will pass by and eat, a mother whose kids are about to sleep hungry and she picks a maize flour from the church? Can we have such a church along Eastern Bypass, Varsity-ville Estate? Na arakorwo agĩkĩra question mark nyingĩ, akiuga can we have a church along Eastern Bypass harĩa Varsity-ville Estate? Na arakorirwo akĩra arĩa marekinyĩtie kũrĩa Kiengei Live Media atĩ o nĩo magũtua matua kana nĩ agũcoka kanitha-inĩ ũrĩa wa AIPCA kana matue mũciĩ ũcio wa Kiengei headquarters kanitha. Nĩ ndeto tũgũkinyia hau, make sure nĩ wa subscribe. Tucemanie in our next video.